Aikari aingĩ kuuma matũũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyandarua na Kinangofu nĩ mateithĩkĩte na irembeko cia maniuru, na arĩa aingĩ magunĩkĩte nĩ atumia akũrũ oro ũndũ ũmwe na arĩa matehotete. Na wekĩra ũkahumbĩra haha biũ. Ũteithio ũyũ ũraheanirwo nĩ mũthomi wa maũndũ megiĩ watho wakili Kinyanjui Theuri, kũrĩa augĩte andũ aingĩ matikoretwo magĩkinyĩrwo nĩ indo ici. Wakili Kinyanjui Theuri, Ngai amũrathime nĩ gũtwĩciria na gũtũririkana. Ithuĩ tũtionete mũndũ ũngĩ, nĩ twakena mũno na twacokia ngatho nĩ tondũ ithuĩ nĩ ta twariganĩire. Mabundithagia maũndũ maingĩ, nĩ tũkũmabundithagia ũhoro wa gwĩkĩra maski ũgakinyia haha, ũkahota kũhumbĩra iniũrũ na kanua, tondũ andũ aingĩ marekĩra makahumbĩra kanua no matirahumbĩra iniũrũ. Ona kũrĩ ũguo andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte kũhatĩrĩrĩka kumana na marũrũ ma COVID-19, makiuga ona thengia wa kwaga indo cia gũthingatithia ũtheru rĩu nĩ magĩte ona irio cia kũrĩa. Ndaiguire mũtongoria witũ akiuga atĩ gũkũ andũ matirĩ na thĩna, arauga gũtirĩ atĩ na thĩna wa irio, no niĩ nĩ njũĩ atĩ wĩkuo tondũ wĩra ũrĩa tũraruta nĩ mũcoku na thĩ, na agĩkorwo niĩ nĩ ndĩona ngĩtambĩka ngeciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa kwanja ũhingĩirwo wĩra, ngona ũcio na nĩwe ũkĩrĩ na thĩna makĩria, ngona ũguo mũtongoria witũ ona ndoĩ thĩna witũ. Gũkũ nĩ gwitũ kwarĩ ya Karaũ, na thĩna ũmwe ũrĩa tũrona kwĩ tũratathi tũrorũra gũkũ andũ makĩandĩkagwo, na tukandĩkwo na twandĩkĩtwo angĩ maita 10 na hatirĩ kĩndũ tuonete. Andũ ethĩ maheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ gĩcunjĩ kĩingĩ kĩa andũ akũrũ Nyandarua maugĩte matikinyĩirwo nĩ ũteithio wa thirikari ya kaunti ĩyo na indo cia kũrũa na COVID-19. Niĩ no nyende gũkana mũno ũhoro wa kuga atĩ mbeũ njĩthĩ ndĩkaheo irio kana ndĩkaheo mũsaada ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩheanwo nĩ andũ a wendi mwega ũndũ ũmwe na thirikari, tondũ mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa aroka wĩra-inĩ ndarĩ handũ araruta kĩndũ gĩa kũrĩa. Na niĩ ta mũthuri wa Nyandarua ndirĩ ndĩrona ũteithio ona ũrĩkũ, ona maski iria tũregita nacio tũgũrĩte ta thuri, tukagũrĩra ciana citũ, tukagũrĩra atumia aitũ. Na kuo mwena wa Nyahururu thĩna wa wuici wa matuka mathaa-ini ma utuku ndũgũthiraga watĩra, kuona gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ onjoria amwe makorire hathara nene na nĩ thutha wa kũiywo indo ciao cia nduka, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte onjoria kuma mwena ũyũ hamwe na matũũra marĩa marigicĩirie mathiĩ na mbere na kuorotereria kĩara honge cia ũgitĩri. Andũ acio no marigithie mangĩkorwo marathire atĩa, kana angĩkorwo arathiĩte na kũ na araingĩrĩire kũ. No ngoria atĩrĩrĩ, twahinga mawĩra twainũka-rĩ, kaĩ borithi ikoragwo kũ? Ũkoro ta ũyũ nĩ ũhanĩkĩte taũni-inĩ ya Eldoret, na ũũ nĩ thutha wa nyũmba gũbunjwo na mĩitũ gũtiga andũ amwe marĩ na nguraro njũru rĩrĩa mĩitũ ĩno ĩratabanagia ngero ici cia wĩici. Ukipiga nduru, ukisukuma mlango wanaingisha kisu ama panga, wakipiga dirisha wanaingisha kisu ama panga. Na mũthia makĩria ma bamĩrĩ 5,000 kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ citigĩtwo citarĩ na ũikaro, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ya munĩko ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura. Nyingĩ cia bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Nakuru oro ũndũ ũmwe na Naivasha, mũihũro ũyũ wa maĩ ũkĩhobanĩria aikaria a icigo ici.